Kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Rare, gũkoretwo na thĩna wa thitima kwa ihinda, kũrĩa maratarĩria ũrĩa ikoretwo ikĩmenamenũka, igacoka kũhora na gũcoka gũka irĩ na hinya mũkĩrũku. Moke nigetha mathime na marore transformer ĩrĩa ĩharĩa, tondũ ona rĩu ũngĩhĩtũka ũguo thikĩrĩrio nĩ ũkũigua kĩgamba tũrũtũrũ, na mwaki wa gũkũ woka ũroka ũgĩtithagia ũgoka ũgĩtithagia, ũguo ona kwĩrorera TV ta hwaĩ kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ti kĩhoto na nĩ tũramariha na nĩ tũrĩhaga, gũgatuĩka mwaki ũgucũkaga ũũ, nĩ ta mũgucũki, nĩ ta raba ũrĩa wonaga raba ĩkĩgucũka ũũ, ona wĩ nyũmba TV ndũngĩgwatia, na wagwatia ĩikaraga ĩkĩhoraga. Kũringana na MCA wa wodi ĩno Josephat Kĩnyanjui, augĩte nĩ akoretwo akĩaranĩria na kambuni ya KPLC nĩguo gũthondeka thĩna ũyũ, na rĩu akĩendekithia kambuni ĩno moke matare hathara ĩrĩa yumanĩte na thĩna ũyũ. Moke meke audit ya nyũmba iria ihĩte gũtwarwo nĩ mũciĩ wa gatano gũkorwo hĩte, na nĩgetha okorwo nĩ Kenya Power ĩhote gũ-compensate andũ, tondũ tũtingĩhota gũtuĩka tũrĩteaga andũ na indo citũ nĩ ũndũ wa thitima, nĩyo ti negligence itũ, nĩ negligence ya Kenya Power. Ũtukũ wa gũkĩa wa kerĩ, mũthuri na mũtumia wake nĩ maheire na gũkua thutha wa nyũmba yao kũhĩa marĩ toro, hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũtuthũkire na gũcina indo ciao ciothe, gũkũ mũingĩ ũkĩremwo nĩ kũũhoria. Mwĩrĩ wa mũtumia ũrarĩ haha mũrango-inĩ, nĩ arahingũrĩte gacũĩ kamwe twĩrĩ agahitigia kamwe, na mũrango nĩ wa ndiramu, nĩ wa cuma. No areciria agĩthiĩ kwenda gũthara mũthuriwe tondũ ndangĩhota, nĩ disabled, nĩguo aratorio nĩ mwaki aragwo nake arambĩrĩria gũkĩhĩa. Twageria kũhũra nyũmba ndĩngĩratuĩkire, tũraremwo nĩ kũmũthara. Ngari ya mwaki ndĩngĩhotire gũtonya itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo gũthara na kũhonokia mũtino ũyũ, nĩ barabara gũthũka na gũkundera. Na tũngĩretire ngari cia mwaki ciũke itingĩkinya gũkũ, we ithe yaku mũtiamĩtiga ona kũu, ĩremetwo nĩ gũkinya gũkũ. Mũno to kũndũ gũkorwo na barabara tũtirĩ, tũramĩkuaga na ciande na makũnia, tũtware ta kilomita 2 kuuma haha mũciĩ ũrĩ. Ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirio wĩgiĩ mũtino ũyũ, mũingĩ ũrenda ikinya rĩa naihenya gũtacũkio, kuona makoretwo magĩkũĩra kĩhumo kĩa mĩaki ĩno nĩ thĩna wa thitima na thĩna ũrĩa makoretwo makĩmũrĩka. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na ũrambĩrĩirio mũthenya wa hwaĩ, nĩ tũrarĩ gũkũ ũguo na security officers othe matongoretio nĩ OCS na mwena wa DCI, na kuoguo ũthuthuria nĩ mwambĩrĩrie na no nginya tũrĩrĩkia kũmenya ũhoro ũyũ ũraumanire nako. Mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Prads Nyambarĩ. Mĩtino ĩno ya mwaki ĩkoretwo ĩgĩkũĩrwo kũhuanĩka nĩ ũndũ wa thĩna wa thitima ũrĩa ũkoretwo itũra-inĩ rĩrĩ, na oho mũingĩ wa gũkũ ũkĩhoya gũthondekerwo barabara, nĩ amu ona korwo ngari ya mwaki no ĩtwo kũhoria kana gũthara mĩtino ĩno, ndĩngĩhota kũingĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Rare Gĩtithia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.